Inegene kuma kona ciothe, honi cia ngari na muhatikano munene wa andu niciigutungaga wakinya thoko-ini ino ya Gikomba. Ino niyo thoko iria nene muno ya wendia wa nguo cia mitumba thiini wa gitaru kia Afrika ya irathiro. Oro undu umwe na wendia wa indo ingi ta iratu ona irio cia migunda na uguo guthondeka mieke ya mawira kuri makiri ma a Kenya. No tondu utoi ndoi itekera umuthi tutwikanie thoko-ini ino tumenye mangi maria mekagwo kuo. No hinya gutwikania uri na ngari kana maguru kuona onjoria meyarire nginyagia nderi-ini cia barabara no mothe kenda guku ukagore mwendia kana muguri. Icera ritu haha na haria thoko-ini ino rigatumiriria ibanda-ini ici na guku ni hindi wira unyitite thinga, wira wa kuhura nguo bathi. O mundu anyitite mwaro wake. Uyu niguo wira uria njamba ici irokagira. Karanja agitutariria ati ambiriirie wira uyu mwaka-ini wa 2001. Kuiguithia customer ndimwira customer ndenda utuke customer wako nguhurire na ndiamia kiroka nakio. In fact nginya ndio nginya kurihia. Bathi ici cia makara ni cihũthĩkaga kunyorokia nguo ici kuona kaingĩ ciũkaga cigunyarĩte. No wahota kwĩyũria hihi marahũthĩra makara nĩkĩ handũ ha thitima. Makara ona ũkĩhinya nguo ngũciona nĩ ũrona nicirahota kupress nguo nyingĩ kandi koma nguo ta ithatu ũguo. Thutha wa kũgũra nguo cia kwendia, Marlon Kweu acirehaga haha ihũrwo bathi gutigirira ni ciagirira undu cingiguciriria maitho ma muguri. Hizi nguo za mtumba sana sana kipelekea customer zikiwa zimejikunja anaona zimebit. So zikinyoroshwa na pazi na ziko clean kiasi. Inaonekana zimenyoroka. O nguo iri thogora wayo, Karanja agitutariria ati kuri nguo cioyaga ihinda inene kunyita urugari wa bathi. Tayu unaona no thikati ithukujite o. Rĩu no yuze turehege ciingi thatu. Kwihika tomogioka hiyo asiginya sigithano. Ndio bei ya kawaida hasa ni sigithana. Sigithano. Naona? Ako mundu kanarire. Nao aria marahurirwo nguo bathi metanagirira raini-ini, aria angi nao magitiga ciao na kwamba guthie mihango-ini tiganite. Mimi prefer sometimes zile nguo ziko ready nachukua naenda kuuza, zile zenye zimebaki na muachia sababu na wa trust. Hari muthenya umwe Karanja ahuraga bathi gatagati ka nguo 100 umwe wa morito maria tonganaga namo ari urugari munene kuona arigiceirio ni makara mahiu ma mwaki. Muhuto ikono huhukie ndagate no uguo. No wone muhugo cio ni wabatara mundu akwa akinywa karia irutaga thufu kuma 2,000 twagura makara ta ciringi 25. Ndeke no turagura 150 mukebe. Na kuri andu aria macaguraga wira, Karanja ari na ugi uyu. Ungiaguthara wira no gwikira maundu manene uyu. Bata no kĩrĩa gĩa batara no kũnyihanyihia ikeno. Tondũ ũngĩaga kũnyihanyihia ikeno we ndũngĩtobora wĩra ũyũ. Na Ngai akũrathima. Hii ni mkono hizi mbili lakini hii ni ciringi iri cama riria yatonya muhuko. No kaingĩ Karanja arauga mundu ni akenagio ni kiria anogeire handu ha kwihoka thigino yene. Kuna mahali kwenye wakolini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.